Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Aria baba mulia horo naire baba
mugo wa saitani roho kakehingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria mena nguo njerũ othe marĩ nako na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikio mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtio baba mũrĩega na ciana cia ngenge na inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa nĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame
mundu ucio witete na utulika muthenya na utuku ndinogaga ngimuthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wa Ngai. Thikĩrĩria inamatu na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda ihiga na agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ
Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire ndacia
tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũrugo. Tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati. Na twakũnenehia nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, twagwĩtigĩra mũno na twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũhoti waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Tũrĩ andũ ũmbĩte na moko maku, ũguo nĩ wĩra warutire nĩgetha niĩ nyonekane na ngorwo ho. Na rĩu tondũ ndĩ wĩra wa moko maku Mwathani, ũrĩa warutire mĩthenya mĩingĩ na mathaa maingĩ, ũgĩkũmbania ndaka na rũkũngũ rwa thĩ, na ũkĩnjĩkĩra mĩhũmũ thĩinĩ wakwa. Ngai nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia, nĩ tondũ nĩ ngũgũthaitha ndũkareke wĩra ũyũ ũharagane. Wĩra wa moko maku ndũngĩũharagania Mwathani na ndũngĩũnina, no nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, nĩguo ngĩgiria na gwathĩkĩra maũndũ maku, nĩguo ngĩgiria ũng'aũranie wĩra ũrĩa wĩ waku. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndagũtĩa na ndagũkumia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngĩmenya atĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai wakwa meciria-inĩ makwa, ona ngoro-inĩ yakwa na mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na niĩ ũtũũro-inĩ ũrĩa ndĩratũũra. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na niĩ mũikarĩre-inĩ ũrĩa ndĩraikara. Ĩtĩkĩra kũnjiguĩrĩra tha mũthamaki, nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Ndĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa ũtugi waku ũrĩa Ngai ũtugaga andũ aku naguo. Jehova, njiguĩrĩra tha na ũnyamũkĩrie ndakaya. Na nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, nyitana guoko gwaku kuorĩo, kũrĩa gũtabacanagia kĩrĩa gĩ gĩaku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na twĩ kuo nĩgetha tũkũgoce na tũgũtungate. Nĩ ũnjĩhokeire wĩra ũyũ Mwathani, he ũũgĩ wa kũũruta na kũũrũgamia. Ndingĩhota ũtahotithĩtie na guoko kũrĩa gwaku kũiyũrĩte tha na ũtugi. Ndingĩhota Mwathani ũtahotithĩtie nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku.
Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wakwa. We muthamaki uthamakagira meciria ma andu aku na ngoro cia andu aku. Ndũrĩ watiganĩria athĩnjĩri Ngai aku magĩkũrĩrĩra na magĩgũkaĩra. Gũtimakanagia mbara iria irĩ ho na iria igũka na iria iharĩrĩirio, no we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩtũnyitanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa wĩhokeire mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ, ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa mo twĩhokeire mathaa-inĩ maya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twĩ moko-inĩ maku, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Twĩ wĩra wa moko maku. Jehova wĩgocithie na ithuĩ. Ngai witũ wĩonanie na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Thĩ ĩno nĩ tũtuagĩra cira na ĩkarĩkia. Andũ nĩ matũtuagĩra cira na makarĩkia. Andũ arĩa twĩtanĩtio nao nĩ matũtuagĩra cira na makarĩkia. Na nĩkĩo ti-itherũ Saitani nĩ agendeire Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene na akĩmũcirithĩria ũhoro wa gakuo ke magigi. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ warutĩire Joshua wĩra na ũkiuga gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ. Na rĩu ũkĩmũrũĩrĩra na ũgĩtũma mbũtũ ya matu-inĩ yũke thagathage Joshua na ĩmũrĩithie wega na ĩmũmenyerere. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Tũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku na ũmenyo wa kiugo gĩaku, nĩgetha twage guoya ũtũũro-inĩ ũrĩa tũratũũra, nĩgetha tũgĩe na ũmenyo mũikarĩre-inĩ ũrĩa tũraikara, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũtongorie na ũtũnyite guoko arĩ we. Nĩ twanairwo, nĩ twananyararwo, ona nĩ twanahũthio, no nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ nĩ njĩra ĩrĩa wagereire. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ nĩ gĩkombe kĩrĩa wanyuĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wehithĩirwo ndundu-inĩ na gũgĩthio hitho-inĩ ciothe, no nĩ ngũkena nĩ tondũ nawe nĩ ũĩ ũguo, atĩ wagereirio njĩra-inĩ icio nĩ afarisai na andĩki marũa nĩgetha wonekane gũkorwo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakũnenehia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ afarisai na asadukai na andĩki marũa na andũ arĩa ũngĩ macokanagĩrĩra nĩgetha makũgerie na makũiguithie ũru ngoro. No nĩ ngũkenio nĩwe nĩ tondũ nĩ gĩkombe kĩrĩa kĩarĩ ũnyuĩre ihinda rĩu, nĩgetha nyonekanĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩnyuĩra gĩkombe o gĩothe hotithia na ũmenyerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gũtirĩ gacĩra, ndungata na ngombo cia wĩra waku athĩnjĩri Ngai mageragĩrio ũtagereire. Ngai wakwa mwathani wakwa, ona ti aingĩ maciarĩtwo mĩciĩ-inĩ ĩ ngumo, ona ti aingĩ maciarĩtwo mĩciĩ-inĩ ĩ igweta. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ onawe njĩra ĩyo nĩyo wagereire, waciarĩirwo mũharatĩ. Kũndũ gwĩ gĩko na kũndũ gwĩ thĩna, no ũrĩithi nĩ wagacĩrĩte. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wĩtaga arĩithi ũtukũ makĩrĩithia mahiũ. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ nĩ wendithagia ngoro cia arĩithi ona kũrĩithia mahiũ ma andũ ao na ma andũ arĩa metanĩtio nao, nĩgetha Juda oneke na mũhĩrĩga wa Juda wonekane. Ngai wakwa mwathani wakwa, ithe atũrĩte rũũru-inĩ kũrĩa ũrĩire kwa mamawe. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ũrĩithio wa Jakubu, nduarĩire thĩ tũhũ kĩroho-inĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia mwathani nĩ tondũ rũgendo rũrũ ruothe no wa rũĩ. Nĩ thengio we Ngai wa igũrũ, ona kũngĩkinyanĩra kanua-inĩ gake nĩ arutaga ũira na akoiga nĩ mĩaka 148 atũrĩte na ruo na mĩtangĩko. Gũciarwo gwaku nĩ gwakinyanĩire. Korwo ndatangĩkire, mũhĩrĩga wa Juda ndũngĩatuĩkire athamaki nginya mahinda-inĩ maya tũrĩ. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ tondũ maruo maingĩ marĩa tũgeraga thĩinĩ wamo nĩ ũmoĩ, no ũtũgeragĩria kuo ũkĩmenyaga nĩ wagereire kuo. Ũguo wĩna ruo rwa njĩra, wĩna ruo rwa rũgendo, wĩna ũgĩ wa mĩthemba yothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Nĩ ndakwambararia mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku kĩũmbe.
wehokekire gatagati-inĩ ka wĩra ũrĩa watũmĩtwo nĩ Jehova Jireh ũkĩũrute, na ndwagereire njĩra cia kando na ndwagereire njĩra cia mĩkĩra, na ndwagereire njĩra itarĩ ndũgũte. Ona kũrĩa gwekĩragwo broko nĩ Shaitani nĩ wageraga kuo, no kohora kĩrĩa kĩohetwo nĩ ndaimono, nĩgetha ũrutani ũkinyanĩre atĩ woka gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Ndwamakirio nĩ Legion ona rĩrĩa ohete andũ rũru-inĩ rwa ngũrwe. Wohora mũndũ ndaimono ciacoka rũru-inĩ rwa ngũrwe, njĩra ĩyo nĩ yagerekire. Ũguo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩra wothe watũmĩtwo nĩ Jehova Jireh ũkĩũrute nĩ warutire. Nĩ kwagĩire na gĩcayo kĩnene thĩinĩ wa itũũra rĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa andũ kũigua ruo na kũmaka, nĩ kũũria nũũ ũgũthiĩ nĩgetha akagiane na mũcukani, nĩgetha ohore mũndũ ũkombo-inĩ, ũkiuga nĩ ngũthiĩ. We mũmĩthũri wa tũtembe twĩ hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ njamba ĩrĩ ũrũme. We wĩ Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme, ndũcenjagia na ndũragio irũngo nĩ mũndũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki. We thamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ti itherũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ wega Ngai wa igũrũ, nĩ wega mũthamaki wa thamaki. Twanairĩrwo wĩra-inĩ ũyũ, twanahũthĩrĩrio wĩra-inĩ ũyũ, na twananyararĩrwo wĩra-inĩ ũyũ, no nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ nawe nĩwe wambire kũirwo na kũnyararwo. Anabii aku nĩo mambire kũirwo na kũhũthio na kũnyararwo, ona kũgerwo ngero na gwĩkwo maũndũ methithi. Ngagũkenera mũno nĩ tondũ nĩ gĩkombe ũnyuĩrĩire. Ũguo gĩthaithwo nĩ andũ aku nĩ ũthaithĩkaga gatagatĩ-inĩ ga gĩkombe kĩrĩa marĩ thĩinĩ wakĩo. Ngagwĩtigĩra mũno Ngai wa igũrũ, ngakũnenehia mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ gũtirĩ ruo rũtoĩ rwa mũtharaba. Rũgendo rũrĩa wanyitire ũroretio Golgotha nĩgetha ũkambwo, rwarĩ rũgendo rwa thoni, rwarĩ rũgendo rwa mĩnyamaro, rwarĩ rũgendo rwa mĩnoga, no nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia tondũ ngoro-inĩ yaku no yamenyaga no ũgũtũngana na Simeon Mũkurene, no thigari itiamenyete na itiataũkĩtwo. Nĩ tondũ rũgendo-inĩ rũrũ ruothe rwa ruo na mĩnoga na mathĩna na kũhũrwo na gũkuithio mũtharaba, nĩ wahonokirie Simeon Mũkurene nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa akũrutĩire. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ maũndũ mothe wĩgocithagia namo, wega wothe wĩgocithagia naguo, mbara ciothe wĩgocithagia nacio, ũnene nĩ waku na ndwĩcenjia na ndwĩgarũrũka. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa Jehoshafatu, oigire nĩ ngwĩkĩra hinya gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathurĩtwo na makamũrwo, na akĩĩkĩra hinya tondũ nĩ arĩ na ũũgĩ na nĩ arĩ na ũmenyo. Mũisiraeli nĩ mũndũ mũrathime mũitĩrĩrie maguta, na ndetoria mbara cia Mũisiraeli, no nĩ tondũ wa ũhinga wa Mũisiraeli Jehoshafatu eĩkĩra hinya ũkĩmũrũgamia, na ũhotani ũkĩwĩkĩra moko-inĩ make. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa mũrutĩre waku wa wĩra, ndũhana ta witũ Ngai wa igũrũ. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge arĩa twĩhokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ũnjĩhokeire o hena gĩtũmi, nĩ njũĩ ndaimono ti ngenu, no ciende kũrehe ndigano na njatũkano gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa wambĩrĩirie. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia tondũ na rĩrĩa kwageririe kũgĩa njatũkano gatagatĩ-inĩ gaku na arutwo, mũkĩreherwo thitango atĩ nĩ maremwo nĩ kũingata ndaimono, mũthamaki ndwathikĩrĩirie. Ndũkae gũthikĩrĩria matũhũhũ na njemo ciothe cia mũcukani, na ndũkae gũthikĩrĩria mĩgambo ya tũnua twa andũ arĩa matũthũire na arĩa matũmenete makĩaria igũrũ ritũ. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ndũgũthikĩrĩria. Ndwatigithĩirie arutwo na woimĩte kĩrĩma-inĩ kũhoya, no ngagũtĩĩa na ngagũkumia tondũ nĩ wonanirie ũtungata nĩ ũkĩrũkanĩte, na ũkĩmonia hinya waku nĩ mũingĩ gũkĩra watũmwo, ũkĩmonia hinya waku nĩ mũingĩ gũkĩra warutwo, ũkĩmonia matikinyanĩrĩtie ithimi no me wĩra-inĩ waku. Ngagũtĩĩa na ngakwĩhokera maũndũ manene ũtũũro-inĩ wakwa nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha.
nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani. Mbara ciothe ingĩthugundwo nĩ athuri na atumia, mbara ciothe ingĩthugundwo nĩ mũndũ mũnene na mũnyinyi, nĩ tondũ wakwa kana nĩ tondũ wa ũtũũro wakwa, we nĩ ũĩ mũrũĩre wa mbara. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia, nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia mũno. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na gũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki ũrĩa ũrathamaka nginya ndagĩka-inĩ ĩno matu-inĩ na gũkũ mũhuro wa riũa. Ngagwĩtigĩra mũno Ngai witũ. Nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa mabataro marĩa marehagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩwe ũkoragwo ũtũmĩte marehwo, no marehagwo nĩgetha wĩgocithie. Nĩ marehagwo mangĩ maritũ magakĩra meciria maitũ na mĩario itũ na ũũgĩ witũ, no gũtirĩ ibataro rĩrĩa rĩrehwo rĩgakĩra roho waku mũtheru. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ngũgũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki, tondũ gũtirĩ ibataro rĩrabatarania ũũgĩ rĩrĩ rĩakĩra ũũgĩ wa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũthamaki mũnene wa nene. Nĩ ngũkwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ tondũ mĩrigo yanaigĩrĩrwo thĩinĩ wa metha-inĩ ĩno. Ngai wakwa Mwathani wakwa na ngarigagwo kana ĩmwe nĩ ngũtoria, no nĩ ngũkena nĩ tondũ ti niĩ ndĩmĩkuaga nĩwe, na nĩũĩ mũrigo wa mawĩhia maitũ, nĩũĩ mĩrigo ya mawaganu maitũ, nĩũĩ mĩrigo ĩrĩa yothe wakuire mũhuro wa riũa, ũgĩkuĩra andũ mĩrigo ya ũgũrũki, ũgĩkuĩra andũ mĩrimũ ya kũng'irang'ira, ũgĩkuĩra andũ mĩrimũ ya gũkua ciĩga, ũkĩmakuĩra mĩrigo ya mĩrimũ ya kũũra maitho, na nduoririo kĩũria nĩ mũndũ, na nĩ wahotire gũkua mĩrigo ĩno yothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we mũnene wa nene. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, wakuĩire andũ mĩrigo maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ũgĩkua mũrigo watũũrĩte ũkuĩtwo nĩ mwarĩ wa Iburahĩmu, watũũrĩte oetwo nĩ Saitani mĩaka 18, ũkĩmuohora Afarisai makĩng'ong'ora. Ũguo tithua kuia mĩrigo yaigĩrĩrwo kĩgongona-inĩ mĩkuue, we mũthamaki wa thamaki, we mũnene wa nene, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũthamaki wa thamaki. Hinya wothe wa gũtoorania nĩ waku, hinya wothe wa ũcamba nĩ waku, hinya wothe wa ũũgĩ nĩ waku. Ũũgĩ ũcio nĩguo ndetie meciria-inĩ makwa, ona ngoro-inĩ ĩno yakwa Mwathani. Reke nyumĩranie ngoro nawe, twanoimĩrania ngoro na andũ magatwĩhithĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, tondũ ũhitho wacionire gatagatĩ-inĩ ka Farisai na andĩki marũa. Ndundu wacionire gatagatĩ-inĩ ka Farisai na andĩki marũa, na magathiĩ ndundu nĩgetha makũgerie na makũgere ngero, na magakũria kana nĩ wega kũrutĩra Kaisari igoti. No ũkĩmoria mũhiano wa ciringi nĩ waũ, magĩgũcokeria nĩ wa Kaisari. Nengagĩrai Kaisari indo iria ci ciake, nake Ngai anengagĩrwo kĩrĩa gĩ gĩake. Nĩ thengio we wonaga ndundu-inĩ, nĩ thengio we wonaga hitho-inĩ iria ciĩhithĩtwo nĩ andũ arĩa marĩ ũũru, nĩ andũ arĩa marĩ ũiru, nĩ andũ arĩa njuko, nĩ andũ arĩa rũmena, na andũ arĩa marĩ ũhinga. Ngarũtĩĩa na ngakwambararia we mũnene, ũhithũragia ndundu cia mĩthemba yothe, ũhithũragia hitho cia mĩthemba yothe. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngwĩnyihĩrie mũno nĩ tondũ wa hitho na ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, we watoririe ndundu cia Farisai, we watoririe ndundu cia Sadukai na andĩki marũa. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ. Ndundu ciothe Mwathani nĩ ũciũĩ, mĩbango yothe ya andũ mena mwĩrĩ na thakame nĩ ũmĩũĩ. Ngagũkenerera mũno nĩ tondũ nĩ wacitoririe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ thengio we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gũthamaka meciria-inĩ maitũ, nĩ kũrĩ andũ mendaga gũthamaka ngoro-inĩ citũ. Ngakena nĩwe nĩ kũmenya nĩ wakiririe Pilato na Herode, ũkĩmera ũthamaki ũheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ kĩa igũrũ, ũheanagĩrwo ũthamaki-inĩ wa kwanyu thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 17. Ngagũtĩĩa na ngamenya maũndũ maya mothe gũtirĩ ũndũ wĩ mũgeni namo. Tũhotanĩre mbara cia mĩthemba yothe, hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Mwathani we thamakagĩra ngoro cia andũ aku, thamakĩra ngoro ĩno yakwa, thamakĩra meciria makwa, thamakĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ũhinga na rũmena na ũiru
ndetigithũkanĩtie nacio ũtungata-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Ndungata ici ciaku cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndĩmatigithũkanĩtie na roho wa ũhinga na roho wa rũmena na roho wa ũiru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia ũtorania wa mĩthemba yothe nĩ waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩra marĩa ndungata ici irutaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa biacara iria ndungata ici irutaga ciĩ moko-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ wa ciana citũ ci moko-inĩ maku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, Saitani nĩ erirĩirie kũũraga njiarwa citũ, nĩ eharĩirie kũũraga njiarwa citũ, no nĩ ngũkena mũno tondũ ndũrĩ githĩ ũkĩriũkia mwana wa Jairo wamũkĩririe mũkuũ. Ũguo naya makuĩte njohi-inĩ, aya makuĩte ũhoi-inĩ wa mĩhianano, aya makuĩte ũmaraya-inĩ na igongona-inĩ cia ihiko cia rũme kwa rũme, na igongona-inĩ cia lesbianism, na igongona-inĩ cia masturbation. Ciana ici ciũragĩtwo nĩ Saitani nĩ tondũ wa roho wa ũrĩu wa njohi, nĩ tondũ wa ndawa cia kũrebia. Ndũkũigua thĩna ũgĩtũriũkĩria ciana ici, o toguo ũtaiguire thĩna kũriũkia kairĩtu ka Jairo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndwaiguire thĩna kũriũkia kahĩĩ ka mũtumia wa Naemi karĩa karĩ ka mũmwe, ndwaiguire thĩna gũkariũkia. Saitani nĩ oragaga no ndwaiguaga thĩna kũriũkia. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũkũriũkia ciana ici irwarĩire mathukuru-inĩ, irwarĩire mĩciĩ-inĩ, nĩ ũgũciũriũkia mĩtugo-inĩ yacio, nĩ ũgũciarahũra hĩndĩ ĩngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ciana citũ nĩ ciũragĩtwo nĩ njohi, nĩ ciũragĩtwo nĩ ũrethi na ndawa cia kũrebia na maũndũ matiganĩte, cikaingĩra ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, cikaingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Mwĩkĩre yao ya maũndũ ma ũndũire ĩgatũma na ĩgathira na ĩgakua, ona feelings cia o mũndũ igathira. Nĩ ndũgũtĩĩa na ngagũkumia tondũ ndũrĩ thĩna na kũriũkia ciana. Twaciga moko-inĩ maku Mwathani, tũreganĩte na mĩrimũ ĩrĩa ĩraikio nĩ Saitani gatagatĩ-inĩ ga ciana citũ iria iragwa mathukuru nĩ tondũ wa magongona marutĩtwo mathukuru maya. Jehova, ciana citũ itiethire na itiekua tondũ nĩ ũĩ ruo rwa mũciari akuithĩtie mwana. Nĩ wonire ruo rũrĩa Jairo arĩ naruo, nĩ wonire ruo rũrĩa mũtumia wa ndigwa arĩ naruo na kahĩĩ gake ka mũmwe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩgocirie na wĩonanie ciana-inĩ citũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ũtũũro witũ ndũgĩthira, tũtiekua na irathimo citũ itikuma moko-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Anointing ĩrĩa wohete mũthamaki wa thamaki ndĩkũiywo nĩ Ngai mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ndikuoya ruru njitĩre ngũrwe, na ndikuoya mũgate wa mwana njikĩrie ngui. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩgocirie na ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa, wĩgocirie na wĩra ũrĩa ũhete nĩ tondũ nĩ ũĩ ruo rwaguo. Ndeiga moko-inĩ maku Mwathani, ngĩkwĩra nĩ thengiũ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ thengiũ ũrĩa thamakaga thĩ yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ thengiũ we mũnene wa nene. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwambararĩria moko makwa, ngĩkwĩra thambia ũtherie, nĩgetha ngĩathĩrĩria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici mamũkĩre kĩrathimo kĩrĩa kiumaga guoko-inĩ gwaku gwatha, kĩrĩa kiumaga guoko-inĩ gwaku gwotugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai wohoraga andũ arĩa wendete, wĩ Ngai ũriũkagia ciana cia andũ arĩa magũkaĩra. Riũkia njiarwa citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV. Yesu we mwarere
Natuireirwo ndi moru ni minyororo iria yanjohete. Jesu ngigukaira, Jesu ngikuririra, Jesu kinyita guoko kinjariria ndothe magikira. Jesu we mwariria, Jesu we mwariria, Jesu we mwariria, waragiriria ria makwihokete. Jesu we mwariria, Jesu we mwariria, Jesu we mwariria, waragiriria ria makwihokete. Jesu riria warithi wareheirwo mutumia wakorirwo agitharia ukirwo niagiriire kuragwo tondu uri mwaririria ukira kirindi uria utari wehia akorwo ari wa mbere kumuhura. Kirindi kiguo gikiura umwe kwa umwe mutumia onoguo kimenye Jesu wewe mwariria. Jesu we mwariria, Jesu we mwariria, Jesu we mwariria, waragiriria ria makwihokete. Jesu we mwariria, Jesu we mwariria, Jesu we mwariria, waragiriria ria makwihokete. Mutumia mumaraya akimenya wihia wake agiuka agigucaria agiguthambia na maithori akiuna cuba wake agikuhaka maguta agikuhura na njuĩrĩ ciake akiruta igongona rĩake. Kirindi kionoguo gikira na ngoro ciao korwo wi munabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesu wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okira agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragiriria ria makwihokete. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragiriria ria makwihokete. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragiriria ria makwihokete. Mwathani gwathani kahotwo ndikama rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre gĩa thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo.
nĩ aratothe o hamwe na ciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwendaga wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnji twakwambararia muno mwathani witũ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku, twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ Ngai. Nĩ kũrĩ rũgendo rwambĩrĩirio nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku mũthenya wa ũmũthĩ. Rũgendo nĩ rũritũhaga na rũgatũgĩtĩra hinya mwathani, no twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria rũgendo rũrũ. Mbara nĩ cingĩhaga rĩrĩa andũ mambĩrĩria kwambata kĩrĩma. Jehova ndũkareke tũgere kũrĩa gũtenderũ, na kũngĩkinyanĩra no nginya tũgerere kũrĩa gũtenderũ, ũtũnyite guoko arĩ we Ngai. Nĩ twĩharĩirie gũtumũra tũnua twitũ tũhere mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ twĩharĩirie kũhera mehia ma bũrũri ũyũ. Nĩ twĩharĩirie kũhera mehia ma athuri aitũ na atumia aitũ. Nĩ twĩharĩirie kũhera mehia ma ciana citũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twĩharĩirie kũhera mehia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na gũtua matua mega na marumu tuge tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Rũgendo rũrũ rwambĩrĩirio nĩ athuri aku na atumia aku na anake aku na airĩtu aku ona ciana cia ngenge ciaku. Nĩrĩo kũmahotithia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Niĩ na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, rũirigo rũrĩa wĩkĩrĩte moko-inĩ makwa nĩruo ndetia, rũiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndairigĩra andũ arĩa tũrĩ nao rũgendo-inĩ rũrũ mwathani naruo. Rũirigo rũrũ ũrwĩkĩraga moko-inĩ ma thĩnjĩri tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ maria kĩrathimo gĩgakinyĩrĩra andũ aku. Ndetia ũhũthũ wa rũgendo nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndetia ũhũthũ wa rũgendo nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Na ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, rũirigo rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka ũthamaki-inĩ wa nduma, rũrĩa rũtangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani. Magerio marĩa mokaga rĩrĩa andũ me mahoya-inĩ, ona rĩrĩa andũ me kĩrĩma-inĩ, we nĩ ũmoĩ. Na Ngai kĩgongona kĩa ma ndũrĩ na ũndũ ũngĩgiria ũtũrathime na ũtũririkane. Ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kwaga gũtũririkana na gũtũrathima rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ rũgendo rwa irĩma nĩ ũrũĩ. Rũgendo rũrũ nĩ ũrũĩ nĩ tondũ wanarũthiĩ. Kwĩ hĩndĩ wambatire kĩrĩma ũgĩthigina thakame, igũrũ rĩgĩkũruta igongona rĩa matata ma thakame, kiugo gĩaku gĩkoiga njoya nayo nĩ thakame. Mũthamaki no thĩ gĩciria ĩciragia nĩyo ya kũrutira igongona, no nĩ igũrũ rĩa kũrutira igongona. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo thiri cia irĩma-inĩ nĩ ũciũĩ, nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia. Thiri cia werũ-inĩ nĩ ũciũĩ, tondũ nĩkuo Shaitani okaga gũkũgereria. Mũthamaki wa thamaki no ũkamũhota na kiugo nĩ kwandĩkĩtwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũnene wa nene. Nĩ rũgendo tũnyitĩte tũrĩ andũ a mahoya ma hwaĩ-inĩ na mahoya ma rũcinĩ. Na nĩ tondũ wa tha ciaku no tugi waku, ĩtĩkĩra kũhũthĩria rũgendo rũrũ niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku. Na warũhũthĩria, arĩa ũnjĩtĩkĩrĩtie nyambararie moko makwa na igũrũ ndĩmarathime, Jehova nĩ mekũrathimĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũgũtwĩkĩra hinya, na ithuĩ nĩ tũkwĩkĩra hinya.
uria kiugo giaku kiratwirire no ria mugambo waku utukinyireire nitukwikira hinya kana daimono ni ikwenda kana itikwenda rugendo ni rurituhaga miciini atumia ni marituhagiria athuri ao rugendo athuri ni marituhagiria atumia ao rugendo ciana ni irituhagiria rugendo ni aciari ni marituhagiria andu ao rugendo no ni ngugutia we Ngai wa iguru tondu ni ugutuhuthiria rugendo ruru ni tondu wa hinya no nene waku uthamaki ni waku Ngai no torania ni waku ni thengiu ni tondu wa thiko iria tugite nicio tugukorwo twi mahoya-ini ritwa riaku rirotugira twacihitha thakame-ini ya Jesu Kristo na gutire mundu kana kindu gikugarura meciria maitu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru hotana ni tondu ni uri hinya hotana ni tondu ni uri uhoti aria matari makorwo mari undu-ini uyu Mwathani itikira kumanyita guoko riwe itikira kumatongoria riwe itikira kumahe thayo na gikeno nigetha ritwa riaku riture ho uthamaki-ini uyu kigongona-ini giki no tungata-ini uyu na mature megocete undu-ini uyu ati ni twahotithirio ni Ngai iguru ria kwirwo twikire hinya tukikira hinya na riu tugitoranirio ni Ithe wa muoyo ritwa ria Ngai witu rirotugira muno ritwa ria Ngai witu rironeneha muno we Ngai muthemba uria mwega we Ngai uyuirwo ni tha we Ngai uyuirwo ni utugi ndambararia moko makwa na iguru ngiaria kirathimo iguru ria ndungata ici aria othe mambatite kirima aria othe manyitite rugendo ruru ndameteria ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru na ndameteria ugitiri mwega uria umaga giti-ini gia uthamaki guoko gwaku kuorio ni kuri hinya guoko gwaku kwa motho kuri wira uria kurutaga ni ndagutia na ni ndagukumia andu aya me moko-ini maku Mwathani mari athuri mari atumia na mari anake na iretu na ciana nyinyi mahotithie no mekire hinya riria tukumbura mawihia na mawaganu maitu Jehova twika wa gutuohera mawihia maya titheru ni ithuĩ twihitie na tugagukararia ona tukoina watho waku Ngai ni tunite mathani maku 10 mĩĩrĩ ĩno itu nigite na giko ikaga gutwika hekalu yaku meciria maitu ni mathukitio mageciranagio meciria mathuku ngoro ici citu irathugunda maundu ma waganu ngoro ici citu irathugunda maundu ma uru ni tondu wa ruo ruria mĩĩrĩ ĩno egereirio thiini wa ruo no ni ngugutia we Ngai wa iguru we thambagia na ugatheria we wohanagira mehia we uririkanaga andu aku tuteithie Ngai no tumiririe na ithuĩ tuhotithie kwikira hinya ta mũriũ wa Jehoshafatu nigetha wira waku ugacire nigetha ũtungata waku ugacire ona ruo ruria rwerekeirie thĩ ĩno thutha wa kwĩra mehia maya Mwathani Danieli arĩ mũndũ no nĩ waririkanire Babuloni nĩ waririkanire Jerusalemu nĩ tondũ wa ihoya rĩa mũndũ ũmwe tu ũru ũrĩa wathondeketwo ũgĩthira na itũũra rĩu rĩkĩrekio mĩgwate itũũra rĩu rĩkĩrekio mĩgwate hinya waku ũkĩonekana Mwathani hinya waku na ũtoranio waku ũkĩonekana nĩ tũkũhera mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ tũkumbũra marĩa twĩkĩte nĩ tũgũgũkaĩra mũno Mwathani tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti ũgĩkaĩrwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi Mwathani tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa twĩkaga rĩrĩa tũrarũthĩrĩria marĩa twĩkaga rĩrĩa tũrona marĩa twĩkaga rĩrĩa tũreciria marĩa mĩĩrĩ ĩno ĩkaga makaga gũkũgocithia mĩĩrĩ ĩno ĩkaga gũkũgocithia twĩ moko-inĩ maku Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya Mwathani nĩ rũgendo tũnyitĩte tũtongorie niwe Ngai witũ niwe gĩkeno gitũ niwe thayũ witũ twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe tũtekwenda ũrutani mũhĩtanu tondũ ndungata ciaku cia tene ciambataga kĩrĩma mũthenya na ũtukũ itekũrĩa na itekũnyua maikaraga werũ-inĩ magaikaraga ngurunga-inĩ magaikara mĩethia-inĩ na nĩ wamoimagĩrĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ njetereire kũigua mũgambo waku nĩ njetereire kuona hinya na ũtorania waku na matũ ma andũ aku Mwathani nĩ ndĩmahingũrĩte maigue mũgambo waku
na maũigua ta ũrĩa tũrathomire makũrane mũgambo waku, mũgambo ũtarĩ na ũhinga, mũgambo ũtarĩ na rũmena, mũgambo ũtarĩ ya mawaganu, nĩ tondũ mũgambo waku nĩ mũtheru. Icoki rĩaku nĩ rĩega na nĩ nyoroku, nĩrĩo tũkwĩhumba. Twarana na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai witũ, wĩgocithie, wĩonanie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa airĩtu aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana nyinyi, na ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Saitani mĩbango ĩrĩa ũkũbangĩire andũ a Ngai, mĩhĩndĩ ĩrĩa ũgwĩkĩrĩte kotoni nĩgetha ũthiĩ ũmahingĩrĩrie, yothe nĩ tũmĩtuangĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai ũhotani witũ. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, kĩ moko-inĩ maku. Ruta wĩra ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana, mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie
Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Mai mwĩthare tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhũ. Bwana asifiwe sana. Nyĩmbo icio nĩcio ciumĩte thutha, nĩcio ngoretwo ngĩ-perform thutha ũyũ, na irũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Grace Roman. Na rĩu rũngĩ ndiramenya njenga kana nĩ rumire, na nĩ tondũ nĩ harĩ ingĩ igĩrĩ igĩtigarĩte, ciothe nĩ ithathatũ, nĩ seti ya ithathatũ, na nĩ nyĩmbo irĩaga mbeca nyingĩ. Ũguo Grace Roman, Ngai akũrathime. Ici ingĩ ciarutĩtwo nĩ Mary Aston, arĩ bũrũri wa by then arĩ bũrũri wa nĩ Cairo, ĩkangũriganĩra Congo. Na Ngai witũ no mwĩhokeku, no rĩu arĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na arĩ itũra rĩa Mombasa. Na nĩ ũmwe wa arĩa mararutithania wĩra hamwe na ithuĩ itũra rĩa Mombasa, na nĩ ngũmũnyitithania na andũ arĩa othe me area ya Mombasa, nĩgetha makorwo makĩwork as a team kũrutĩra Ngai wĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, nĩ tondũ nĩ mũcangĩire handũ hanene mũno wĩra-inĩ ũyũ, na hinya wa Ngai witũ ũkonekana mũno. Ngai witũ amũrathime. Inyuothe haha hatirĩ mũndũ, ti aingĩ anyu matarutĩte icunjĩ ciao cia 10, ti aingĩ anyu matarutĩte sacrifices, ti aingĩ anyu matarutĩte offering thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ hinya wa Ngai ũtũhotithagia, na Ngai agakũhũthĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire, na no tũgũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai, na no tũgũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotithia. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Pastor Paul Njoroge kana mĩrigo thĩ, nĩwe ũkoragwo anyitĩte guoko nyĩmbo-inĩ icio, na nĩ agũthaga nginya ikobi ingĩhĩtia. Ũguo nĩ anũngaga wega. Na ndungata ya Ngai Elijah Mira, Ngai akũrathime wĩ harĩa ũrĩ, nĩ tondũ wa kũnjĩkĩrĩra mĩgambo mĩega. Na andũ megwĩtwo Dede Records, nowe woete video, nowe ũrutĩte wĩra ũcio wothe. Ngai akũrathime mũno Sami Gĩtonga, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Ndingĩriganĩrwo nĩ gũcokeria ngatho mũtumia wakwa, tondũ nĩwe ũhũraga nguo icio bathi rĩrĩa ndĩrathiĩ gũkĩgoca Mwathani. Ngai akũrathime mũno Reverend Rachel, ona kũnjĩtĩkĩria gũthiĩ kũina ndũĩ no kĩama. Ngai witũ akũrathime mũno. Njenga ndũngĩriganĩra ho, tondũ nyĩmbo ici download nĩgetha ikinye haha nĩ wĩra mũritũ. Mwĩna Jose nĩ mũrutĩte wĩra ũcio. Ngai amũrathime, na arĩa angĩ othe manakorwo makĩnyitĩrĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Na nĩ njũĩ nĩ tũgwĩka korabo na inyuĩ. George Kiari, njũĩ mũtingĩremwo nĩ kũina mwĩna John Kĩnuthia. Ũguo mwĩharĩrie. Face ĩyo ĩngĩ, wona tuona mũndũ ũngĩ gũ-sponsor, Bwana asifiwe sana, no tũkũina. Ngai amũrathime mũno mũno. Rĩrĩa Ngai anjaragĩria ũhoro wa nyĩmbo ici, nĩ ndageragia gũtarĩria mũno Reverend Rachel, tondũ nĩwe mũrata wakwa wa hakuhĩ. Ngakĩmwĩra nyĩmbo ici cingĩire, ngarigwo nĩ atĩa. Na rĩrĩa njĩrire thiĩ ũcine,
kwĩ hĩndĩ mathekereire mũno mena Pastor Monica. Hĩndĩ twaikaraga kũrĩa Njatha-inĩ ngĩmera rwĩmbo rũrĩa ndungĩte ũrĩa rũhana no Ngai witũ no mwĩhokeku, no karũgando kambĩrĩirie we. He nyĩmbo ndahetwo nĩ Ngai ndĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Ngong'u na ndirĩ ndĩraciruta. He nyĩmbo ndahetwo nĩ Ngai ndĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya na ciarĩ cia mahinda mayo na ndiamenyaga. Mwathani arogocwo mũno na Ngai nĩekũhotithia ciothe. Ngai etĩkĩria ona cio nĩ ngũrekereria. Nyĩmbo cia gũtunga ici nĩ performete. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ maũndũ macio mothe mekũgacĩra nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na nĩ tondũ wa hinya wa mahoya manyu na kũnyitĩrĩra mũno na kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ na nyĩmbo Ngai ananjarĩria nacio ndĩ mahoya-inĩ na ndarĩ mũhe kĩheo mũno kĩa ũini, no tũgĩcea na andũ twahoyaga nao itũra rĩa Gathaithi. Ũmwe etagwo Baba John, nĩ arĩ ũko haha nĩ mũrĩmuona, na angĩ metagwo Wangari wa Mũtuota, na nĩ njũĩ me kũrĩa marĩ Gathaithi nĩ maranji. Ngĩmera niĩ wendi wakwa ingĩenda kwamba kũhunjia, ndũgame wega ũhunjia-inĩ, Ngai na thutha. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrakũhe rũgano rwa mĩaka ta 18 mĩthiru. Ngĩmera ndikwenda kwamba kũina thaa ici, ona thauti yakorwo nĩ ĩgakorwo ĩ ngũrũ, reke ngamba hande kĩgongona kĩa Ngai na wĩtigĩre ciugo cia kanua. Ona ti 18 nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru, nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru, nĩ kĩndũ around 22 years. Ingĩmera hoithiai nyĩmbo ici itige gũkũ ũũ, Ngai anjĩtĩkĩrie nyambe hande kĩgongona. Ona ndonaga ta ndĩrahanda kĩgongona rũciũ, Ngai na ndĩ kĩgongona-inĩ. Ona ngiuga kũina nyĩmbo icio ndiaririkanaga, nĩ pastor ũmwe wandirikanirie akĩnjĩra nĩ ũririkanaga ihoya twahoire twĩ kũndũ kũna. Bwana asifiwe sana. Ngĩtigĩra tondũ by then twarĩ tũmĩanake, ona nĩguo tũrarutagĩrwo tũbica tũngĩ nĩ ithe wa John kũrĩa tũthiĩte Gathaithi Children's Home. Ngĩonio tũbica tũu ũrĩa twahanaga no tumĩte haha na Bible, na twakoragwo na ũrathi mũritũ mũno. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe twathire mahoya ta maya tũrĩ ariũ na arĩ ithe witũ, mũtumia ũmwe warĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ agĩtwĩra na niĩ Ngai andeithie moke mũkambũrĩkĩre mahoya gwitũ, nĩ niĩ moragia thĩ nĩguo mũtungatĩrie tũthiĩ. Ngĩmwĩra tũkĩrĩkia rĩ, Ngai nĩ ekwaria na Ngai nĩ egwathana. Na nĩ twagĩthire tũkĩrĩkia ihoya rĩa thikũ iria twambatire, ndikwenda gũtinda ngĩkwĩra nĩ cigana. Ngai akĩministera tũthiĩ kwa mũtumia ũcio, na andũ arĩa twarĩ nao rĩ nĩ mathekire mũno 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 na makĩigua ruo mũno ngoro, tondũ mũtumia ũcio oimire na hau thĩinĩ nĩ muoka ndungata cia Ngai, niĩ ngũmwetereire biũ. Agĩtũthambia moko na njagi na tũmaĩ tũhehu, agĩtũthambia moko wega mũno. Rĩu nginya nĩ wona iromo nĩ twambĩrĩria gwĩka atĩa, atũreheire igwa o mũndũ tũrũngo twĩrĩ twĩrĩ twĩrĩ, tondũ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ. Akĩmwĩra hingũrai na icio, agĩtwĩra hingũrai na kĩgwa. Andũ makĩrorana, mũndũ ũmwe agĩthiĩ kwaria atĩ rĩu aratũrutithia wĩra wa na nĩkĩ nĩ aramenyeretwo. Ngĩmwĩra kira kira. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũgwa tũrĩa tũmũ twambaga gũkũhara gũkũ. Twarĩkia kũrĩa ngĩmwĩra nĩ twahingũra mwarĩ wa ithe witũ na nĩ ngatho. Nĩ Ngai gũkũrathima agagwĩtĩkĩria na ithuĩ tũgetĩkĩra gũka kũhingũrĩra mahoya gwaku. Gũkũ gũtikarĩo igwa rĩngĩ rangi, gũtikarĩo igwa rĩngĩ capa, tũgũthĩnĩka. Thĩna ũyũ wĩ gũkũ nĩ twaũnina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũmũthĩ ona nĩ mũtumia mũkũrũ, ndũngĩmũcinda gũtwarithia Prado.
anjĩraga ĩno nĩ ũrathi waku. Aikaraga gũkũ Gomba Estate, nĩ athamire nginya gĩcagi, na nĩ mũtumia wĩ riri mũingĩ mũno wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndukananyarare na ndukanahũthie mũndũ. Ndukananyarare na ndukanahũthie mũndũ. Na nĩ twarĩ na kamũtugo kau mũno. Ningĩ twĩ Ndondora tũkĩambata kĩrĩma na andũ twarĩ nao. Mũtumia ũmwe akĩnyitwo ningĩ no mathĩna maingĩ. Na andũ acio amwe ndĩraria ũhoro wao me bũrũri wa Dubai, ũrĩa ũngĩ Canada, na ũrĩa ũngĩ niĩ anga no niĩ ndatigirwo Kenya. Andũ aingĩ arĩa twahoyaga nao anga no niĩ ndĩ Kenya. Ndĩ mawĩra makĩrutaga na kũu ũguo. Nĩ andũ aingĩ mũno. Mahinda marĩa twambatire kĩrĩma, tũkĩharũrũka mũtumia ũcio agĩtũthaitha, agĩtwĩra ndamũthaitha, ndungata cia Ngai, Pastor Githire ĩtĩkĩra mũke gwakwa, thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ mũingĩ. Mbĩa ciaikaraga harĩa TV-inĩ igũrũ citwĩroreire, mbĩa ta 8. Na ti ndoiga 8 ti kuga nĩ kuongerera ndĩrongerera. Nĩ ũgatara ũguo kona 1 2 3 4. Iria ingĩ cihaha. Ahũrĩtwo itũra rĩu tondũ kamũgũnda gake kaploti gake karĩa atigĩirwo nĩ ithe karĩ kega, karĩ handũ hega. Na rĩu andũ nĩ makeriragĩria. Na andũ nĩ makũingataga nginya biacara-inĩ yaku. Ũkaingatwo wĩra-inĩ waku na maroho ũtekũmenya nĩgetha andũ mekinyĩre. Andũ nĩ makũingataga itũra rĩrĩo rĩ na maroho ũtekũmenya nĩgetha ũtige kũmagia. Nĩkĩo tũhoyagĩra matũra mũno na tũgetigithũkania namo mũno. Mũtumia ũcio agĩkorwo we Ngai nĩ amũrathimĩte, nĩ arĩ na turungi ndubia. Nĩwe wandutire kũnyua turungi ndubia. Rĩu tũtionaga ũndũ mũnene na tũmĩkoragwo arugĩte. Twarĩkia kũhoya gathitobu gakĩhora. Ndarĩ teni, ndarĩ ndururu, ndahana. No ena andũ a Ngai haha na nĩ aretĩkia atĩ ũrĩa tũkũhoya Ngai nĩ egwĩka. Mahoya nĩ marĩ hinya wamo, ariũ na arĩ ithe witũ. Tũgĩthiĩ gũthambio moko, o ndungata ĩmwe ya Ngai ĩkiuga ndũgatũrutithie wĩra wa ũrimũ, ũngĩtũthambia na maĩ mahehu atĩa, ko taramenya ithuĩ tũrĩa. Ngĩmwĩra we, ko taramenya nĩ Januari, ũrugarĩ ũrĩa wĩkuo andũ mabatiĩ, mangĩaiguire ndaria nĩ mamenyaga harĩ ũndũ ndakaba. Tondũ roho wa ũũgĩ nĩ mwega mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũririkane rũgendo rũrũ tũtwaranaga na Jakubu, tũtwaranaga na andũ megwĩtwo Peter akũhiũha kwaria, na nĩ ndungata cia Ngai. Ngĩmwĩra niĩ ta thambia, kwanja kwĩna ũrugarĩ mũno. Rĩu akĩrigwo aya mambĩrĩria kũrega maĩ mahehu rĩ, na turungi ũyũ nĩ ndubia rĩ. Ngĩmwĩra hoera cai. Akĩambĩrĩria kũinaina. Ngĩmenya ũyũ cai ti mũhonoku. Ũngĩona agĩtigĩra. Alafu nĩ mũhehu na gũtirĩ kĩndũ gĩa kũhiũhia. Tũmĩkoragwo ararugĩte hwaĩ, ti twa hĩndĩ ĩyo. Aratigia aigua nĩ tũgathi rũciũ. Na akagiria nginya ciana iria igĩthiĩ thukuru. Ũyũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na twarĩ tũtatũ na anga twarĩ andũ 5. Rĩu nĩ tũtinane. Ũcio agĩthiĩ kwaria ngĩmwĩra we. Ngĩmwĩra nyina wa andũ hoera cai. Akĩhoya. No rĩu ambĩrĩirie kũhoya Ngai amwĩtĩkĩre ũguo atariĩ. Kiugo kĩrĩa ahũthĩrire. Na Ngai nĩ ngwĩtĩkia. Ũrĩa ndungata ĩno yaku ĩkuga nĩguo gũgũikara gũkũ. Mũndũ wakwa kwaria agĩthiĩ kuo. No ona ndaratũiyũkia ithuĩ ta ndungata na tũkoretwo twĩ mahoya nawe thikũ cigana ũna mũrũ wa ithe witũ. Tũkĩgĩrire kĩ? Tũgĩthiĩ kũnyua gaturungi karĩa nĩ kahehu piũ nĩ ta koima birinji. Na nĩ ndubia na nĩ karũrũ tũmacani. Kamũkorogo nĩ karĩa gaceke biũ ũgĩthiĩ gũtinana ũguo. Njamba yakwa ĩgĩthiĩ kwaria ngĩmwĩra we, ici nĩ irio cia andũ a Ngai. Matirĩaga irio hiũ rĩrĩa me rũgendo-inĩ. Othe makanjũria nĩ maandĩko.
rekei twĩtĩkie Ngai tondũ ndiramenya kana ona nĩ handĩkĩtwo ũguo kana no nĩguo hatikĩrĩ no nĩ wamenya rĩu andũ nĩwe maretĩkia nĩwe mararũthĩrĩria na ndũkanone ũndũ ũthekerere mũndũ tũkĩrĩa kamũgate kau ngĩmwĩra we nĩ ndakũruta ngurubu-inĩ ĩno tondũ tũbatiĩ gũkorwo na moko ma kwamũkĩra andũ arĩa mena indo na andũ arĩa matarĩ nĩ twahoire mũtumia ũcio mũno na hokire o mũndũ oku mariganĩtie akĩmwĩra tondũ gũkũ plot iroima mirioni 2 na ndĩna mũgũnda haha Juja rĩ ĩka 6 rĩ nduoe mũgũnda ũcio wa Juja ũndigĩre plot na tũcenjanie na nguongerere kĩndũ gĩa gũthiĩ gwaka na kũu akĩhũra thimũ akĩnjũria nĩ wega ngĩmwĩra nduoe narua no mũcenjerie indo nake gũcenjeria indo ciothe rĩu Juja na mũgũnda ena mũgũnda hakuhĩ ĩka 20 tondũ athiĩ nĩ atheremire na no njĩrĩgĩte kũmũhũrĩra thimũ tũi gũkũ akĩnjĩra ũkorie matunda na hĩndĩ ĩyo woka nga make sure ndaruga cabaci wĩ hau tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ warĩire hehu tondũ no mararirikana mahoya nĩ marĩ hinya wamo na nĩ marĩ ũtorania wamo ndũkanaire thikũ iria ũramũra cia kũhoya Ngai na cia gũthaitha Ngai bũrũri ũyũ wĩgwatĩirwo mĩgwate nĩ andũ mena hinya mũno na tũngĩaga kũhera mehia na mawaganu thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ nĩ tũgũtuĩka ngombo ariũ na arĩa ithe witũ soon and very soon na mũndũ wĩna matũ ma kũigua igũĩ no nĩgetha Ngai arekererie andũ amaneane moko-inĩ ma athamaki ega amaneane moko-inĩ ma athamaki oru nĩ waganu ũkoragwo ũingĩhĩte Bwana asifiwe sana ũguo tũtangĩhera mehia na mawaganu maitũ arĩ na arĩa ithe witũ ciana ici irakũra ici mũrathomithia a John wakwa na Wairimu na Beni megũkorwo marĩ o ngombo ta aciari ao megũkorwo makĩrĩra maithori o ta ithuĩ ũrĩa tũrarĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũguo nĩ tũhere mehia na mawaganu maitũ na twĩtĩkĩre kũhera mehia ma bũrũri ũyũ twĩtĩkĩre kũhera mehia ma thĩ ĩno yothe wĩtĩkĩre kũhera mehia ma mũthuri waku ma mũtumia waku o ũrĩa atariĩ mũthuri waku o ũrĩa mũtumia waku atariĩ hera mehia make ciana ciaku o ũrĩa itariĩ hera mehia macio Bwana asifiwe sana no kuwe mũrigo ũcio naruo hatarĩ itherũ mũtikaingĩrie itherũ haha mũtikaingĩrie mĩtheko haha Bwana asifiwe sana tondũ nĩ hĩndĩ twaingĩra ũndũ-inĩ ũrĩa Danieli arĩ naguo na nĩ ngũthomeire maandĩko macio wega na tũthomete nawe raini kwa raini na ndona kĩndũ kĩega ta gũthoma Biblia theory ũgacoka ũkamĩka practical Ngai okaga o rĩo tondũ nĩ kiugo gĩake ũrageria na gĩkĩ kiugo nĩ kĩhotanaga rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ gĩkĩ kĩhotanaga mathaa mothe ndũkamake atĩ ũrahonokire ira we ndĩroigithirie ihoya rĩa tombaira na nĩ twambĩrĩria prayer fasting ambanĩrie na ithuĩ ũkirite biũ ũtigĩrĩre nĩ weĩkĩra hinya mwĩto ũrĩa Petro etirwo naguo tiguo Jakubu etirwo naguo taririkana mũndũ wa Ngai wetagwo Silas rĩrĩa kwagĩire njatũkano gatagatĩ-inĩ ka Baranaba na Paulo na hau andũ matitaragĩrio wega nĩ mbara yarĩ nditũ gatagatĩ-inĩ ka Baranaba na Paulo tondũ Baranaba atungatirie arĩa mendete mbeca na andũ arĩa atongu Bwana asifiwe sana akĩrũmĩra mũndũ wetagwo Johana Mariko nake Johana Mariko nĩ amatiganĩirie rĩrĩa marĩ na mathĩna ta ũrĩa twanatiganĩrio rĩrĩa twĩna maruo na mathĩna na project nditũ nĩ andũ tũgatiganĩrio biũ ũkonaga andũ nĩ mamwehereire biũ nĩ a Johana Mariko makoragwo marĩ aingĩ mũno Bwana asifiwe sana rĩrĩa wĩna thĩna Johana Mariko nĩ makwehagĩrĩra tondũ marona torenda kũmainamĩrĩra ũtorenda kũinamĩrĩra ũtonga wao ndũkanainamĩrĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame nĩ tondũ wa billions ciake
nĩaikare nacio no ndũkana mũinamirĩre na ndũkanareke mũndũ agũtekere advantage nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa wĩnaguo. Niĩ maũcio maũndũ ndirĩ ndetĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Paulo magĩkĩrwo hinya tondũ Paulo arũgamĩte gatagatĩ-inĩ ka apostle na mũthĩnjĩri Ngai, no andũ matimenyaga. Ũguo kĩrĩa arathimaga nĩkĩo arathimĩkaga narua mũno. Akĩrathima Silas na rũgendo rwa mũndũ ũgwĩtwo Paulo marigirie na Silas. Marigirie na Silas. Na nikio uiguaga nginya na mwini wale wakiuga Saulo na Sila waliomba. Kwa maana Barnaba hakuwa mahali pale. Alikuwa amejitenga pamoja na wale watumishi wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Nĩerutĩte moko-inĩ ma andũ a Ngai. Ona ithuĩ twanona tũgĩtiganĩrio nĩ andũ kĩgongona-inĩ. Mũndũ oka gũkũrehera matharũ ma kũrĩa agakũrehera matharũ marĩa mathece. No ena hinda na jenda namo. Na andũ aingĩ reke ndĩmwĩre no horo ũcio nĩ ngũmwĩra. Andũ aingĩ mendaga atungatĩri athĩni nĩgetha mama misuse. Ũgaikĩrio matano hoera cũcũ nĩoka. Nĩwona kĩndũ hoera. Ũcio wana tũtikũruta. Apana. Tũtikuoya mũgate wa mwana tũikĩrie ngui. Na tũtigũitĩra ngũrwe ruru tondũ igũcoka itũgarũrũke itũrĩe. Hiyo kazi sitafanya. Gũtungata Ngai ũrĩa kwagĩrĩire. Na rĩo moka na ũhinga na ndundu mahithĩte roho akaguũria githĩ tũtirathomire. Mwathani arogocwo. Moko-inĩ ma Paulo akĩrekererio anointing, a special anointing. Tondũ Ngai nĩonaga mũndũ ndangĩtorie wiki. Anyitire Silas ũguo akĩmwamũra. Na akĩgaya anointing ya Barnaba na mũndũ gwĩtwo Paulo. Hau na hau. Na akĩiyũrwo nĩ wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai na maingĩrire thera nake. Hau. Silas ndaturĩinĩtwo nĩ Paulo ũrĩa mũndũ gwĩtwo Timotheo aturĩinĩtwo. Amũrirwo hĩndĩ ya mathĩna. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ atumia marahonokire kiumia gĩkĩ. Nĩ kũrĩ athuri marahonokire kiumia gĩkĩ. Maroka marakora twĩ mahoya-inĩ. Wĩho. Arĩa maingĩrire rũcinĩ na arĩa maingĩrire hwaĩ-inĩ mũcara no ciringi. Na tigwa heania mũcara nĩ Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tigwa heania mũcara. Mũcara ũraheanwo nĩ Yesu Kristo. Wekenera Ngai nĩ ũthomangĩte kiugo gĩkĩ twĩ nawe. Nĩ kũrĩ ona matarĩ maretaũkwo na matarĩ maremenya no nĩ marahonokire. Meho. Na ndambararia moko makwa na igũrũ makagĩa na hinya wa kwĩĩkĩra hinya na tũkahota gũtwarana nao. Acio nĩo Silas. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra ndungata cia Baba. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Na mũiyũrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai na thayũ wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ. Tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Na ndecenjia na ndegarũrũka. Nĩ kũrĩ maroria ciũria cia prayer fasting ona biũ. Ũyũ nĩ mwana wa kĩroho. Ũyũ nĩ mwana piũ. Ngera Ngai nĩ mwana. Nowe wekĩrire moko ma mũndũ gwĩtwo Paulo hinya akĩamũra Silas. Nĩ ndamwamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu. Tutatoboa pamoja na yeye. Na tutaenda pamoja na yeye. Nĩ kũrĩ nyandĩkĩire message ndama ndũkamake. Ngũkũnyitĩrĩra biũ. Tũma marĩtwa maku. Tũma marĩtwa manyu. Matũma andũ hakuhĩ kenda. Twĩre atĩrĩrĩ. Mahoya mambagĩrĩrio atĩa mako fast. Nĩ mwana. Yes. Ni mtoto. Ui niĩ ona tũtirĩ twakĩria mahoya ta macio ndũgatũtuĩre. Na angĩ me mabũrũri ma nanja. Marona ta ndĩramona. Tondũ marahonokire ira. Maroimbũrire ira. Maroigire ihoya rĩa tomba ira. Matininĩte thikũ 10. Matininĩte thikũ 20. Makanjũria what are we going to do? Na nĩ tũrenda Ngai ũyũ waku. Ngai ũyũ tungataga ũyũ tũheaga ũhoro wake nĩ tũramwenda mũno. Na ndĩramwĩra nĩkĩo ndĩho. Nĩgetha ndĩmũhĩtĩrĩrie. Mũgũthiĩ mũndongoretie mwĩ mbere yakwa.
na ndĩramuthomera maandĩko matwĩkĩre kĩ hinya tondũ ndĩramenyaga hena andũ marabatara kwĩihũria haha nĩ kũrĩ andũ marĩ mabũrũri-inĩ marĩ ũgwati mũno matangĩendwo nginya mamenyeke nĩ marahoya no nginya wĩĩkĩre hinya na ti wĩĩkĩre hinya na ũrimũ ndũgakue ta Johana ihinda rĩaku rĩtanakinya wĩĩkĩre hinya na Ngai akũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ kũrĩ angĩ haha matira ithuĩ somesa twamenyerire ũngĩkaigua mũndũ akwĩra nĩ amenyerire kwambata kĩrĩma prayer and fasting mweherere nĩ ndĩkũthomithia ndirũ iria ikoragwo kĩrĩma-inĩ ũguo ndũngĩmenyera na Saitani ndokaga na design ĩmwe agĩkũgeria umĩte kĩrĩma-inĩ gũtirĩ kũmenyera nĩ kũhotanĩrwo nĩ ũhoti wa Ngai wow ũrathio tu nĩ thikũ 21 nyambataga 40 do not boast because of your position remember nĩ kũrĩ andũ angĩ matarĩ rebo-inĩ ĩyo rĩ ndũkae gwĩtĩĩa nĩ tondũ wa rebo ĩrĩa rĩ Bwana asifiwe sana nyiha wathĩke nĩgetha twĩrathimirwo nĩ Ngai twathomire tũkĩigua Danieli anyihire akĩingĩra iratũ-inĩ cia andũ arĩa aganu akĩingĩra iratũ-inĩ cia hoi mĩhianano akĩingĩra iratũ cia andũ arĩa matendete Ngai ithe tũtiathomire na inyuĩ nĩgetha ahotanirwo nĩ Ngai na Ngai nĩ amũiguire na athire step by step step by step Mwathani arogocwo mũno nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ njũĩ ti niĩ mwathĩkagĩra ndũngĩathĩkĩra John Gĩthiri wathĩkagĩra kiugo kĩa Ngai wathĩkagĩra ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo Mwathani arogocwo mũno Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega tũheo rwĩmbo nĩgetha ũnjĩre nĩ ibuku rĩrĩkũ tũraingĩra thĩinĩ warĩo rĩrĩa tũkoretwo tũgĩthoma hwaĩ-inĩ twarie ciugo 2-3 cia kwĩĩkĩra hinya tondũ rũgendo rũrũ nĩ tũrabatarania twĩĩkĩre hinya Mwathani arogocwo wandĩke hau nĩ ibuku rĩrĩkũ tũrathoma tũcoke tũthome ibuku rĩrĩkũ Bwana asifiwe sana twĩĩkĩre hinya nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo na ndũkaigue guoya ona watuba ndũkamake ona wakorwo ndũrĩ wambata rĩngĩ kĩrĩma na wakorwo nĩ ũkũnyua maĩ na ikombe 3 ndũkamake ona wanyua juice na tothinya ndũkamake utatoboa na ndũkeire kana wĩnyarare ona wahota kũrĩkia mathaa 24 dry fasting ndũkeire kana wĩnyarare Bwana asifiwe sana na ndũkegũthe gĩthũri tacio macomesa niĩ ndatua kwambata rĩ thĩrĩrĩkaga gũthĩrĩrĩka ndũgathikĩrĩrie mũndũ wa gĩthemba kĩu pride ndĩrĩ ho kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwĩtĩo ndũrĩ ho kĩgongona-inĩ gĩkĩ ti wa Ngai kwĩyambararia ti kwa Ngai ũrĩa tũtungataga Ngai witũ nĩ mwĩnyihia Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mwarĩ wa mũthamaki nĩ atwĩra nĩ 2 Chronicles chapter number 17 twandĩkĩre hau ũguo namba cia magũrũ-inĩ nĩ tondũ wa ageni Margaret Wangari nake nĩ atwĩra ibuku rĩa kerĩ nĩ Daniel 11 verse 10 yes no gatwandĩkĩra hau ũguo namba cia magũrũ-inĩ Hana Dunia akoiga amen Mirika Gĩtawa akoiga amen Margaret Wangari akoiga amen Bwana asifiwe sana Jane Macharia ukoiga nĩguo true God bless you Ngai amũririkane na amũtoranĩrie ndungata cia Ngai na ndũkaneyambararie kana wĩgũthe gĩthũri na ndũkanoige we ũĩ kiugo gũkĩmenya ndũkanoige we ũĩ kwambata kĩrĩma kũrĩma ũmenyete kwambata kĩrĩma kũmenya
ti macindano makoragwo kuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũheo rwĩmbo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho kirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa theru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
iguru ndina gikeno ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo rĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona Mwathani mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Jehovah no hotagwo yore mũrata wa Ngai. Amen. Amen. Twĩ thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene, 2 Chronicles chapter number 10.
Bwana asifiwe sana. Nake Jehova agĩtũma andũ mabũrũri mothe marĩa marigicĩirie kũu Juda magwatwo nĩ guoya. Na tondũ ũcio matigana kũrutithia mbara atĩ nĩguo mahũrane na Jehoshaphat, nĩ tondũ nĩ monire gĩkundi kĩrĩa Jehoshaphat arĩ nakĩo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ithe ndiramũtarĩirie haha andũ arĩa mathurirwo nĩ Jehoshaphat, andũ anene, andũ meigweta na makĩongererwo athĩnjĩri Ngai, makĩrwo umagarai nĩgetha mũthiĩ mũgathomithie andũ a Juda maũndũ. Ngwĩciria nĩ waririkana. Ke tũingĩre kamũraini ga 11. Nao Afilisti amwe magĩtwarĩra Jehoshaphat iheo ona igoti rĩa fedha. Haha thikĩrĩrie mũno. Nao Afilisti amwe magĩtwarĩra Jehoshaphat iheo ona igoti rĩa fedha. Onao Arabu makĩmũtwarĩra ndũũru cia mbũri, ndũrũme 7,700 na thenge 7,700. Nĩtwanyitanĩra aria baba. Ndungata cia Ngai nĩ mũraigua. Haya. Nake Jehoshaphat agĩkirĩrĩria kũgĩa na hinya mũno, na kuo kũu agĩgĩaka ihingo cia hinya ona matũũra ma kũigwo indo. Reke twambe tũkinyie hau. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ mũrĩ mwaigua Afilisti makĩrathima mũndũ wa Ngai na matũrĩte na mbara na maguta ma Ngai. No nĩgetha kiugo kĩhinge atĩ indo ici cia andũ aya aganu nĩ citũ, no nginya Afilisti aya mangĩekire ũguo, mathire nginya na namba cia Ngai hau nĩ gwĩtigĩra Ngai wa Jehoshaphat. Bwana asifiwe sana. Nao Afilisti amwe magĩtwarĩra Jehoshaphat iheo ona igoti rĩa fedha, nginya igoti rĩao makĩnyita makĩruta tax, ti magoti ma gwĩkĩra. Ndokae gwĩciria marutire nguo mwĩrĩ makĩmũne. Ĩno rĩ wamenya nguo ya mwĩrĩ nĩ ĩrĩ hinya wayo. Ndutigage gwĩkĩranĩra nguo na mũndũ. Niĩ no ngĩũka gwakwa ũrĩ itangĩkũhe jacket yakwa. Tiga ũguo mĩrĩgĩtagia negenaga. Mena Josephine Wanjau na God's Child ndingĩmahe kabuti. Kahotũma nĩ ũthiĩ ũgũrĩrwo. Mĩrĩ kabango haira kamũrengeti. Tondũ mĩrĩgĩti twagĩũkire tũngĩtũhũthũ wĩigĩrĩre ndũgakĩigue heho. No niĩ ka jacket gakwa tigana nako. Gacati gaka gakwa tigana nako, ona gega kũrũ tigana nako. Ndũnjikĩri ndũgoke wĩcirie atĩ ũkũrara keca gũkũ ngũhe nduti ya gwĩkĩra rũciũ. Ndingĩkũhe. Ũcio nĩ ũhoro ũngĩ. Ke tũtigate mwerekera wa mahoya. Bwana asifiwe sana. Ona igoti rĩa fedha. Onao Arabu mabararagia Ngai ĩrĩkũ? Aya nĩ kũũraga moragaga. Nĩo mathirĩkagia mũndũ ũgwĩtwo Nehemia. Sio wengine ni hawa hawa tu. Lakini juu ya anointing na utukufu wa Mungu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũthamaki ũgwĩtwo Jehoshaphat, onao makĩmũinamĩrĩra. Ihinda nĩ rĩrakinya nginya ona hoi mĩhianano moige Ngai witũ nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Moige Ngai ũrĩa ndungataga nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nginya Arabu, nginya Afilisti makũrehere iheo moige Ngai waku nĩ Ngai. Na nĩ twaruta magongona magwĩtigithũkania na Afilisti arĩa angĩ. Githĩ ndũraigua ti othe mathire magwĩtigithũkania na Arabu arĩa angĩ. Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue kiria matwarire na mathaa maitu ni mathiru muno, no Ngai witu no mwihokeku. Nao Afilisti amwe magitwarira Jehoshafatu iheo, amwe magitwarira Jehoshafatu ki iheo, ona igoti ria fedha, onao Arabu makimutwarira ndoru cia mburi. Tathikiriria ndoru cia mburi haha no kururire ariu na ithe witu. Ni wirigite kuigua handu Arabu mararuta indo, marahotha kana Afilisti marahotha. Tarikiri tukuigua kana he kundu kungi tukumakora makihotha. Ndurume 7,000 na 700. Tandika handu ndurume 7,000 na 700. Riri rikoragwo riri igongona very special. Haya, na thenge 7,000 na 700. Gukena ni andu aria mahetwo kumenya, tondu matikahotwo mbara-ini, nimetikĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha. Bwana asifiwe sana. Na ndurume 7,000 na 700, na thenge 7,000 na 700. Mathiko hau. Bwana asifiwe sana. Nake Jehoshafatu agikiriria kugia na hinya muno, na kuu Juda agigiaka ihingo cia hinya ona matura ma kuigwo indo. Nake akirutithia mawira maingi kuu matura-ini macio ma Juda, ona akigia andu a ita aria mari njamba iri hinya kuu Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Tahura ithabu riri 77 times 3, 7700 times 3, aria mekaga mathabu. Tarihure unyandikire hau. Bwana asifiwe sana. Na riarutwo ni igongona riri. Na haha ri uririkane ni maruta igoti ria fedha. Ni maruta igoti ria fedha. Mona muthamaki ucio ni agirire kuria igoti ritu. Ona haha kuri andu matuaga matua, mutungatiri ucio ni abatie kuria gicunje giakwa gia 10 na ndigũtukania, ni abatie. Na ni kuri monaga githire ndangiruma kindu giakwa. Bwana asifiwe sana. Yes, 23,100. Na hindi tutitarite icio ni mburi theri na thenge. O mburi ungimihe mbeca cigana, igongona riu no rirutike muthenya wa umuthi. Mburi iyo tamihe thogora wa umuthi. Ona tani tugitige guthie goro muno ituhe mburi iyo 8,000 kana 12,000, tamihure na 8,000. 23,100 ruru rumwe uhure na 8,000. Umuthi no tuhote kuruta value ya indo citu kigongona-ini kia Ngai uguo. Ni kuri andu maiguaga ruo ona maiguite ni mekuhotha kigongona-ini giki. Koje urohitie wikire gacati keru. We rucio ndakahotha. Tugitura na tukuru ariu na rithe witu. Bwana asifiwe sana. Githĩ ti ukene
no wakorwo hothaga meri wongerere cause child labor ni 184,800 no nake weka ithabu rĩrĩ tũhongomirie mũgathũngũ kana wahũra rĩothe rĩa ndũru ciothe ithatũ rĩu tahũra icio maita matatũ nĩma gwĩciria mwahũra ciothe nĩngũrĩkĩte mũthenya ndatheka mũno Kesia Karanja roiga mbeca ta ici no urute uge ici nĩ cia kũruta wĩra wa Ngai ndacinengera irute wĩra wa Ngai nĩ andũ anyinyi mũno ai ĩno akĩrĩ pension yaku yothe hii ni pension yako yote Bwana asifiwe sana na hĩndĩ tutarĩte fedha ĩno ya igoti ũrĩa yatwarirwo niki kiratuma andũ aya meke ũguo Afilisti tondũ nĩ matĩa matua marĩa Jehoshafatu atuĩte ma kwĩkĩra hinya na gũtungata Ngai makona ũyũ nĩ wothe kũrĩa indo citũ nĩ kũrĩa andũ monaga mũtungatĩri ũcio nĩ arerutanĩria mũno nĩ wothe kũrĩa gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 nawe ũrohĩtia ũthure harĩa hagĩrĩire nĩgetha ũrute magongona maku ho urute icunjĩ ciaku cia 10 ho urute magoti maku mothe ho urute mbũri ciaku ciothe ho Ngai guoko gwake gũkũmenyagĩrĩra ũguo ona wagera mageri-inĩ Ngai atigagĩrĩra nĩ wahotana Bwana asifiwe sana na hĩndĩ ĩyo nĩ tene mbeca itiakĩrĩ na bari atĩ hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ngũcio makĩhũthagĩra hihi hera rĩu ndagĩka-inĩ ĩno Ngai witũ amũrathime naya nĩ Akalidei nĩ Afilisti na Arabu mona nĩ kwagĩrĩire kwĩhotha moko-inĩ ma mũthamaki ũyũ onawe nĩ wonete nĩ kwagĩrĩire ngoro ngĩamũkĩra gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩ Ngai ũkũhotithĩtie nĩ Ngai ũkũmenyagĩrĩra na agakũhotanĩra na agagwĩtĩkĩria na kĩo nĩ gĩkũruta wĩra ũrĩa kĩagĩrĩire Bwana asifiwe sana nĩ igongona iritũ mũno na igongona rĩothe iritũ rĩrĩ na thogora warĩo ti andũ aingĩ metĩkagĩra kũrĩruta ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ti andũ aingĩ metĩkagĩra kũrĩruta igongona rĩothe iritũ mũndũ aiguanie no haha kũrĩ andũ aigua Ngai na andũ mathĩkagĩra Ngai na nĩ amwe nĩkĩo ũrona haha na Afilisti nĩ amwe ti othe tondũ matingĩtukana na andũ marainamĩrĩra Ngai wa Isiraeli Arabu ti othe metĩkĩrire gũthiĩ moko-inĩ ma Jehoshafatu nĩ amwe githĩ tiguo maandĩko matwĩra ona haha nĩ amwe maiguaga Ngai na magathĩkĩra mũgambo wa Ngai ũrĩa aroiga nĩ amwe naguo tũũro wao na njiarwa ciao igũtũũra moko-inĩ ma Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũtũũro waku ũgũtũũra ũtarĩ wa maithori tondũ andũ mendaga kũigua Ngai thiorĩ hakinya nĩ practical kũruta gũtikoragwo ameni Mwathani arogocwo Ngai witũ amũririkane na amwĩke wega na mwende Ngai na indo cianyu mwende Ngai na ngoro cianyu ciothe na meciria manyu koragwo ndũrĩ kĩndũ ũtangĩhe Ngai Bwana asifiwe sana ndũrĩ kĩndũ ũtangĩruta nĩ tondũ wa gũtungata Ngai ndũrĩ kĩndũ ũtangĩrũgamia mbere ya Jehova Mwathani arogocwo ndũrĩ kĩndũ ũtangĩruta nĩ tondũ wa Ngai aya ũmenye nĩ amena Kristo reke ndĩmete ũguo nĩgetha ũnyite Afilisti na Arabu
no makiona mundu gwitwo Jehoshaphat ni mundu wothe kwamukira indo ciake ciao na moko make, to ni mundu murathime, ni mundu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndingĩthira nĩ kwamũkĩra gĩcunjĩ gĩaku kana igongona rĩaku. Hallelujah. Ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo, no tungata ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo ũheanĩirwo igũrũ, ti wa family, ti kũinherite kuma kwĩ family, nĩ gũthurwo gatagatĩ-inĩ ka nyũmba ya baba witũ, na nĩ thengiũ Ngai nĩ gũthura, na niĩ nĩ ngũgũtĩithia na ngũgocithia, na ndikũinamĩrĩra mĩhianano, na ndikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame atĩ nĩgetha marũgame na wĩra waku. We nĩwe ũkũrũgama na wĩra waku, ti niĩ. Nĩwe ũkũnengera indo cia kũruta wĩra, na nĩkĩo ndĩmwĩraga ona ta kanitha-inĩ tũtiĩkaga harambĩ, nĩ tũthomithĩtie andũ, tũtiĩkaga harambĩ. Macini iria tũgũrĩte iheanĩtwo nĩ Ngai. Mĩako ĩrĩa tũrĩ nayo ĩ mĩnyinyi kana ĩ mĩnene iheanĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ngiuga ndĩho tondũ ndigũtũra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ndigeka harambĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩwe ũtũmanaga, na atũmanaga nginya rĩngĩ ona ngagega. Tau twambĩrĩirie gũkoroga kũu kĩrĩma, agĩũka mũirĩtu wĩtagwo Nancy, mũrata wakwa mũno, nĩ akuithĩtie baba wao, agĩũka na thimiti mĩhuko 20, tũrabanga gũkoroga rũciũ. Haiya, to Ngai nĩ athagathaga indo ciake cia kũmũrutĩra wĩra, na ikoragwo ciĩ thuranĩre. Mwathani arogocwo. Indo ici cia Filisti tondũ ciarĩ nyingĩ na nĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie na matua kũneana maneanaga na ngoro theru, gũtirĩ mbeca nyingĩ matangĩruta kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Jehoshaphat akĩona no aciakĩire kũndũ, na maandĩko maroiga agĩthiĩ na mbere na gũtĩĩka nĩ tondũ wa kwĩĩtĩkĩra, akiuga nĩ ngwĩĩkĩra hinya. Kiugo kĩu tu Ngai akĩmũririkana na akĩmũhotanĩra nĩ tondũ wake, atĩ nĩ ngwĩĩkĩra hinya. Na gĩtũmi kĩu nĩ kwĩĩkĩra hinya nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ aramenya andũ arĩa anengerwo rĩ nĩ andũ arathime. Tondũ ingĩaga kwĩĩkĩra hinya thĩinĩ wanyu na mũrĩ andũ arathime na mũrĩ andũ moĩ maandĩko rĩ, githĩ ti ndĩĩkĩre hinya nĩgetha ndeithie rũũru rwa Kristo. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makũrigicĩirie makĩria Isiraeli, ũtangĩkĩmatoria ũteĩkĩrĩte hinya na ũtateithĩtio nĩ igũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, ari na rithe witũ, na ndũkanatuĩke mean ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ona wakorwo ndũrĩ mũtana na ndũrĩ mũheani tũirio gwaku mũciĩ, wĩ mũkarĩ, nĩ ũrĩa mũgĩkũiga cia mũkamũkarĩ irĩagwo na mambura. Ithuĩ tũtigwetera mambura kĩgongona-inĩ, tuĩka mũheani ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ, na hinya wa Ngai witũ ũronekana igũrũ ritũ, tũkĩambĩrĩria rũgendo rũrũ tondũ nĩ tũrwambĩrĩirie. Menyai nginya na mĩkĩre itũ ya maũndũ na mĩheanĩre itũ tũtigakĩrwo nĩ Afilisti na arabu aya. Magongona maritũ mũno marutirwo moko-inĩ ma Jehoshaphat, nginya magoti mao makiuga ĩhĩ, ithuĩ tũtirĩ na thĩna nawe Jehoshaphat wamũkĩre magoti maitũ, tũtirĩ na thĩna nawe mũtungatĩri gĩthirĩ kwamũkĩra gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10, ndirĩ na thĩna nawe. Ta he mũtumia mũrandutĩire ũira ndĩrakena mũno, ũgwĩtwo Josephine Wanjoya, ndĩrakena mũno. Bwana asifiwe sana. Ũira ũcio ũrekĩra ngoro yakwa hinya. Ũguo nĩ matua tuĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tua matua mega na marũmu na ndũgatuĩke mũndũ wa kwagaga.
tuika mundu wa gukindiria Ngai witu ni ari gikindirio rucio ni tukarikia ibuku riri nigetha tuingire ibuku-ini ria Danieli wega mwathani arogocwo muno na ndiramwire tukwambiria hari Danieli 3 7 8 9 10 11 na wahota kuingira to turi hamwe na tutirakirwo ario na rithe witu wahota kuingira nginya 12 ri ingira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ndirarutagira mutumia umwe uira ngimwira kaingi na kaingi haria thiaga kugura gacati riria ndabatara andu acio na mangirehe mabocagwo kuiga nguo iria ndirenda kando na mendaga ngure tu cati imwe tiroti yothe ni thiraga ni witikio ria mahandire makiuga o ino ni ndungata ya Ngai na indo ciake tutigatukania ona matitukanagia na ni kugura uragura no ngithio hutie wirago icio na matikana ikajigana kana itikajigana na reke nguthekie ni cikaraga na mieri 7 itari ndagira na matiramaka ugathia ugakoraga atirire ona fashion iyo ni yathirire isi muigite isi tuigite December iri ingi ukiega guka no tuigite to ni twaciamurire Ngai na ni muhuri wa biashara isi tuigite mweri wena ukiaga isi nacio makoma ciandigite nginya date. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu mewitikio murumu na andu aria Ngai athurite na akamura tuthiaga ho ringi na revale tukarutirwo nginya nguo ciathirire fashion no ni ciaigitwo ci ciakwa na ni sati ya 200 o thogora uria yumaga ni witikio cio ngwendaga kwaria uhoro waguo. Bwana asifiwe sana. Na ni oi endia nguo uria mahana hagioka mundu uraruta mbeca cash ona akorwo akuigirana ni raigite deposit angia ni mendagia magakuhenia ucio no ngithie na milioni ndangikone ona ungitinda hau. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu makao matuite matua magutia wira wa Ngai na magutia nginya ndungata cia Ngai na ni kuri angi matacitiaga na ni ugwati tondu ni ho nginya Miriam agaire magu na akihingiririo matuko maingi nja ya hema. Ngai witu ni atuigwirire tha ariu na rithe witu. Ngai amurathime na ndimwendete na tua matua makwenda Ngai na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe na mwiri waku wothe na indo ciaku ciothe cigocithie Ngai. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na ndona no turaririkania uhoro wa mahoya makuria kawa ngware na no meguthi na mbere na gutangathwo mweri 5/3. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na ni ndimwendete ndaria kirathimo iguru rianyu na ndaria tugi wa Ngai iguru rianyu. Rugendo ruria tunyitite wikire hinya ni tugutoria wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogea na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na ingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. We hau ni urutite indo ciaku ni urutite gicunjĩ gĩaku gĩa 10 ni urutite sadaka yaku Ngai akũrathime Ngai agutoranirie we uhuthirite pay bill number itu direhage Theophilus TV irehage Theophilus Church na niwe 41981 namba yakwa ya thimu ĩ hau ya Reverend Lecho ĩ hau namba icio ciothe ni ucihũthĩrĩte Ngai akũrathime. Yakwa ni 0722 470 544 kana 0720 443464 kana ya Reverend Lecho 0721 237 982. Paybill number ni 41981. Namba ya message ni 0750
237982 na Njenga nĩ ũgũtwethera namba ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa twahũraga thimũ nayo ya 211211 nigetha tumenye harĩa nayo tũkũmĩfix iheo wĩra na tondũ ndĩretĩkia Ngai witũ no aragũthiĩ tũkũrĩtie nĩ tũrĩ na maũndũ tũrenda Ngai atũhotanĩre thĩinĩ wamo twahotanĩrwo ngumo no gũcicokerere Ngai. Bye bye, good night. Eno nĩ Theophilus